mere matige kekunyitio gedi thiini wa tafarira ya mugambo wa murimi njeta kimiti wa gitau umuthi ndi mutha thiini wa county ya Kiambu haha turugamite hetagwo rari na muthenya wa umuthi tukite nigetha tuhote kwaririria maingi megie urimi wa kindu gwitwo mboga gitunguru ona matharu ona kindu gwitwo thibinaci mundu wothe uirari ni uyi gukuragio indo icio na njira nene muno ni tukwenda kumenya atiriri mwena uyu wa rariri ii ni riera riko ritikirite gukorwo rigikura indo ici tondu mungionjuria kundu gukuraga matharu for commercial gukorwo gikurio na commercial iyo ni ndienda tukorwo tugitaukwo andu ingi manakorwo marugamite thiini wa ite ngurani ugacoka ukaigua ucio niwe mutongoria witu no thutha wa kuma utongoria-ini ri mundu ucio agacoka agatuika ni murimi na agakorwo agiteithia itura gukorwo rikimenya atiriri tiga utongoria wa kuria gibururi kana gu mutongoria nie ni ngoretwo ndi murimi koguo tugukorwo tukiaririria na muheshi ndikwenda kumugweta ritwa rekewe mwenyewe okia kugwetere nigetha tumenye atiriri thabari yake ikoretwo ihana atia na kuma riria atigiranie gukorwo egite-ini kiria kia MCA tugukorwo tukenda kumenya ni wira uriku akoretwo akiruta na ningi ni atia akoretwo agiteithia ruriri rwa guku mwena wa rari ona ningi andu a guku Kiambu County ni undu wa mana mangi maingi tutietinda cai na karara reke tuigire guku tukote kumenya atiriri mere matige twaririe ukatuthie tukarime mwezi horo waku aba ude kena kyo kikubori kyo nigi yaku thank bona kimiti good ni ugo nugo manjitaga nawe ngwenda ugeithie mwiroreri mucie no ugeithie nginya muikari wa rari na muikari wa Kiambu utugeithirie no twire ritwa riaku mahote gukumenya thank bona kimiti yes marito makwa njitagwo Karisho wa Wanjiru na gwitu ni gukurari niguo rari sub county Kiambu county yes na ngikoretwo ndikirio mutongoria na riu ndi murimi yes Karisho wa Wanjiru koguo riu ni mwamenya mundu uria turariria nake riu koguo mundu wothe ni njui ni ataukwo Karishi niwe turaria nake na muthenya wa umuthi Karishi kiria ngoje twambiririe nakio ni utongoria no urimi waingiranira ha wa mbere ni ukiwe urimi niyo backbone ya economy yes na twitatongoria tukoragwo tukira andu ni undu wa kindu gitagwo food security yes horo wa kugitira horo wigie ng'aragu na maundu maria mangi wira ucio kaingi ukoragwo kirutwo ni atongoria niguo at county level na thiini wa national level na ni ria ndai mutongoria kuguo ni ngoragwo ngihinyiriria andu muno ko matikwenda kuhuta nda yes na mekire kindu muhuko niguo no nginya maingire mugunda ndarikia wira wa gutongoria andu ngicoka thiini wa mugunda ngiambiriria nie kurima na angikorwo ndikionereria kiega muno thiini wa itura riri tondu wira uria nie ndureinitwo muno ni ndureinitwo wira wa mai niguo koguo ni ndekorire muno kuria ndauma cukuru ndakorirwo ngirutira mafamu maria manene horo wa kumahe mai na maona gicora na maundu maria mangi ngiona hena gap nene muno turabatara tu empower community itu tondu kwina andu aingi muno mena migunda to nginya ukorwo na mugunda munene to ndi naguo ona kanini karia wina kongika thondeka wega ukahe thumu gakorwo kena mai na thoko ikorwo njega no nginya wikire mbeca muhuko koguo ngiona nie hakwa ngoro ndikionereria kiega na itura riri ritu andu ni mokirite muno ni tondu ni marathoma na mutongoria tondu hingo ciothe mundu ni agia na mundu uria ngithoma nake wa mbere ta guku gwiturari andu matiari magakindu gitagwo gitunguru andu moe gitunguru no kiumire Tanzania kana kiawara no Kiambu county na makiria muno guku gwitu rari sub county andu meciragia mangirima indo iria tu waru boga na maundu maria mangi magiciria gitunguru matingihota kurima na ningi ukana kiundu gia kuga ati gitunguru no gikure guku gwitu na to gukura gitunguru undu ungi ningi wa bata muno arimi mabagirwo no korwo makimenya uhoro wa kindu gitagwo crop rotation uhoro wa kugarurira to tiri ndungiheo kindu kimwe thaa ciothe nigetha unoru wa tiri na thumu uria mundu akoragwo aitirire na maundu maria mothe mundu akoragwo ahete tiri no nginya tumonithie horo wa kurima kindu kingi githie thiini wa thoko na tucoke twike kindu gitagwo crop rotation ati no ucenjie kindu fulani ihinda riri gigakorana na mbia kana gigakorana na undu ungi mwegega no thondeke mbeca ihinda inini na ukorwo githie na mbere niguo na tigania na gitunguru niki kiu kingi ukuritie na hihi na cirateithania atia tungirora atiriri ndina gitunguru ndina kabici ta ici turugamite na maybe na kiria kingi ugikuritie nie ni maga gitunguru niguo that's number 1 ngeka crop rotation na cabbage ngeka crop rotation na spinach na dania na dire maga indo nini ni maga in large scale tondu ungienda gukorwo kienda guthondeka mbeca
Wambe no nginya ukorwo ukihota kuotanĩti indo icio. Umuthi arĩmi aingĩ nĩ marathiĩ hathara. Tondu twikoraga market-inĩ hĩndĩ ĩmwe na kĩndũ kĩmwe. Nĩguo. Ugekora rĩngĩ mboga nĩ cia flood thoko. Ugakora andũ aingĩ nĩ gũtemanga maratemengera ng'ombe. Na rĩngĩ ti mahĩtia mao, no nĩ ihinda rĩrĩa mahotire gũkorwo makĩhanda. Andũ othe makahanda kĩndũ kĩmwe. No ũngĩhanda kĩndũ tũngĩgĩa na ihinda rĩa gũteithia arĩmi aitũ. Amwe no makorwo makĩhanda mboga, angĩ makahanda spinach, angĩ makahanda gĩtũngũrũ, angĩ magakorwo na dania, angĩ magakorwo na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ. Broccoli na maũndũ marĩa mangĩ. Nĩgetha indo citigafurandage market ihinda rĩmwe, nĩgetha mũndũ wothe akahota gwĩkĩra kĩndũ mũhuko gũkĩra andũ nginya gũte indo iria marate. Ngwenda gũkorwo ngĩyũria kĩambĩrĩria kĩa mũgũnda ũyũ mwega rĩ nĩ kwambĩrĩria na mbegũ njega. Nĩwe ũkwĩitĩra tutai kana hihi tuta ũkũgĩra kũrĩ andũ maitaga tuta maybe ta propagators arĩa tũkiuĩ? Nĩ gathĩna gakoragwo na arĩmi aingĩ na niĩ no kanyitĩte kĩanjĩrĩria-inĩ. Tondũ ũgakora ũrambĩrĩria process ĩno na kwambia kwĩitĩra mbegũ, no ũririkane rĩrĩa waitĩra mbegũ icio woka gũcihanda itigakũra na uniformity ihanaine. Koguo niĩ ngĩona ndĩ ta mũrĩmi mwega nĩgetha kĩndũ kĩu nĩgetha gĩoka okorwo nĩ ta mboga igoka gũtemwo ihinda rĩmwe, kana gĩtũngũrũ gĩgakũranĩra ihinda rĩmwe same size na ihinda rĩmwe rĩega, no nginya ndĩmenyerie gũthiĩ kũrĩ andũ arĩa maitaga mbegũ. Koguo niĩ ndwaraga mbegũ ciakwa he kambuni ngoragwo hete wĩra, mena nginya mbegũ ciakwa nginya ũmũthĩ. Niĩ ndabatara gũita no thimũ ndĩmahũragĩra ngamera muoe mbegũ ciakwa, okorwo nĩ mboga ciakwa 100 cite, okorwo nĩ pieces ciakwa cia gĩtũngũrũ cite, nĩgetha ndoka gũtua kũhanda ngahanda rita rĩmwe, atĩ rĩrĩa mũndũ waũka gũkagetha ambia harĩa ĩmwe akarigĩrĩria mũico ciothe ciĩ level ĩmwe. Citikagĩa na ũhoro ũrĩa ũkoragwo naguo wakoroga. Koroga nĩ hĩngĩcaga arĩmi aingĩ mũno, tondũ ũkorwo nĩ ta mboga ĩratuo ĩmwe haha ĩngĩ ĩgatuo harĩa, magĩcoka rĩngĩ gũtua rita rĩa kerĩ ĩgakorwo nĩ ta ĩratarwo nĩ reject. No ũteme kĩndũ kĩmwe na thogora ũmwe na gĩcoke gĩthiĩ market. Ũndũ ũngĩ ndĩrutĩte niĩ ndĩ ta mũrĩmi nĩ gũkorwo niĩ ngoragwo ngĩhanda hingo ciothe. Koguo niĩ ndĩrahanda hingo ciothe, ndĩrarĩmĩra hingo ciothe na ndĩragetha hingo ciothe. Nĩ twanyitana? Ti gweterera atĩ koguo niĩ nĩ ngakora mbia, rĩrĩa mbeca igakorwo cinyihanyihĩte nĩ ngakorwo ndĩrĩ o nacio, na rĩrĩa igakorwo ciĩ nyingĩ niĩ no ikangora. Ita tũhandĩre mboga ĩno no hote kũmĩkinyia harĩa thutha ciĩkinyĩte. Mboga ĩno twarĩkia kũmĩruta kũrĩa kwa arĩa mapropagataga marĩkia gũtũrehera, wambe tũkorwo tũharĩirie mũgũnda na tũgekĩra cabbage nĩ yendete thumu wa ngũkũ mũno. Twakorwo mũgũnda ũcio tũrĩmĩte wega na itinga, ũkahiũrio tĩri wega, tũgacoka tũgekĩra thumu wa ngũkũ, tũgacoka tũgekĩra mbegũ ĩyo. Mbegũ ĩyo twamĩkĩra ihinda rĩu tũmĩheaga thikũ 21. Ndĩna agronomist ũrĩa ũkoragwo tũkĩrũmanĩrĩra hamwe nake, akahota kũndeithĩria ndawa iria njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩhũra, top dressing ĩrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩka, nĩgetha mboga ĩyo okorwo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ mũgũnda mĩeri 2.5 ndĩgakĩria. Na kerĩ ũndũ ũngĩ ngoretwo ngĩmenya, niĩ handaga indo ciakwa okorwo nĩ ta mboga, niĩ handaga mboga kũringana na consumer wakwa nĩ ũrĩkũ. Arĩmi aingĩ ndũkarĩmage ũgĩciria atĩ no kũrĩma ũrarĩma. Niĩ ta rĩu mboga ciakwa ciothe supply yakwa nĩ ya mathukuru. Koguo ta njĩra ingĩrĩma mboga na thukuru ciĩ hinge, no menye mboga na spinach na nyeni consumer arĩa nene nĩ mathukuru. Koguo rĩrĩa thukuru ciahingwo 50% ĩdropaga hau. Koguo arĩmi othe makoragwo makĩhang'ania na 50% ĩrĩa ĩtigarĩte. 50% ĩ mũciĩ. Koguo mũrĩmi mũgĩ ekaga atĩa? Nĩ kũrora calendar yaku wega. Tutwaranaga nginya na ministry ya thukuru. Calendar ya thukuru ĩkiuma ũguo rĩrĩa cukuru ikahingwo na ikahingũrwo, niĩ ngoragwo ĩ mũhuko wakwa. Ndĩna manager wakwa wa mũgũnda akarora cukuru igakorwo ikĩhingũrwo mũthenya mũna, igathiĩ midi hana na igakorwo ikĩhingũrwo hana. Na nĩ waigua ndeto ĩyo ũrĩa kĩrĩ njega atĩ wamba wethe thoko kamũiria wambĩrĩirie gũkorwo ũkĩrĩma, na nĩ waigua nĩ agweta atĩ ningĩ he manager wa mũgũnda, he mũtaaramu wa mũgũnda. Nĩ ngwenda twaranĩrie hamwe maybe na agronomist wa mũgũnda ũyũ nĩgetha tũhote kũmenya atĩrĩrĩ hihi mahotaga kũrĩma na njĩra ĩrĩkũ, na ni mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mebangĩte gũkorwo mũgũnda ũngĩũrora wothe nĩ mũtheru, tũhote kũmenya atĩrĩrĩ nĩ mahotete gũtigĩrĩra mũgũnda ũyũ nĩ mũtheru atĩa. Ndũkahutie mũtambo ũcio, nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.